The Gospel of John. Kwambiririe mwe ginya ikumi na mwe. John chapter 2, verse 1 to 11. Namba cia gutara ni ngiri imwe magana meri ma ithathatu. 1206. Ningi muthenya wa gatatu ukigia kihikanio kundu gwetagwo Kana ya Galili. Na nyina wa Jesu ari ho. Ona Jesu nake ni etiirwo na arutwo ake mathie kihikanio kiu. Nayo ndibei yaga kumaigana, nyina wa Jesu akimwira atiri matire na ndibei. Nake Jesu akimwira mutumia uyu uhoro ni uriku witu nawe. Ihinda riakwa ritiri rirakinya. Nyina agikira ndungata atiriri uria ekumwira ikai uguo. Na riri kwari ndigitho ithathatu cia mahiga ciaigitwo kuo ni undu wa mitugo ya Ayahudi ya gwitheria. Imwe no guthirira maai ma mitungi uria munene maita meri kana matatu. Nake Jesu akimera atiri iuriai ndigitho icio maai. Magigiciuria o rita. Agicoka akimera atiri riu tahiai mutwarire mutabania wa iruga. Nao makimutwarira mutabania wa iruga nake acama maai macio matuikite ndibei na ndamenyaga haria yumite. Inde ndungata iria ciatahite maai cio ni ciamenyaga. Ucio mutabania wa iruga agita muhikania akimwira atiri mundu ambaga kuruta ndibei iria njega na andu marikia kunyua muno akaruta iria itari njega muno. Weri ukuigite ndibei iria njega ukamiruta riu. Jesu niekire uguo kuu Kana ya Galili akiambiriria ciama ciake agikionania unene wake na arutwo ake makia kumwihoka. Cio nicio ciugo cia Mwathani. Itwa riake rirogoco. Amen. Thank you. Athomeitwe eri ni gututhomera ciugo wega uguo. Ngai amurathime. Narioo ihinda riri tukurugama na iguru tugoce Ngai na rwimbo rwa kuhariria ngoro citu. Nyimbo iria njeru 47 na iria ngoro 38 Ngai ehahana ni ekwenda guturathima. Turugame. Ngai ehahana ni ekwenda guturathima ithuothe andu a tuni tuhoe tuhe.
rio turakuhoya utuhe hinya mweru kuri ungikora tutari na hinya twarohirie hinya witu uturathime na ngai witu hingo ino tukuigua kiugo giaku twarĩrie na mũgambo ithuothe tũngĩhota kũigua thĩinĩ wa Jesu Kristo tũhana tũcokia ngatho amen tuketi kanisa Bwana asifiwe. Praise God, kanisa nisalimie. Asanti, asanti. Aiko ninyoni tuwe na ageni. Naitwa Joseph, mugenyi wa Macharia. Ninyeda Kristo ni doa kuhonokia. Mada ni watuwa ente na anie rugedo iniruru. Akaji kawega, kanyogagrira hinya. Eli ogeha natawa nyiha nyiha. Nagatuwa na anie, na mudenyoi wa umuthi ni ya honoketie. Nandina uyoshio wa Jesu Kristo, tini ya honoka gia muhia. Ona gacoka gutwarana nake rugendo-inĩ rũrũ. Ũrĩa tondũ ndĩmũrutwo ũtungatĩri mũrutwo ihinda-inĩ rĩrĩa ngoretwo gũkũ kuma rĩrĩa ndokire September, na nĩ kwarĩ ũndũ inyuĩ mũĩ amwe aitũ, nĩ ndageririe kũrutĩrwo wĩra wa licensing mweri ithatũ, nĩyo Sunday wĩra ũka, no kũrĩ kaũndũ gatigarire hanini, karĩa njagĩrĩire gũkorwo njĩkĩte, na to niĩ nyika nĩ andũ arĩa othe marĩ arutwo ta niĩ, to tũrĩ aingĩ. Na koguo tondũ harĩa andũ maranjũria tũramenya gũtigarĩtio wiki ĩmwe ũtigarĩtio thikũ cigana ũna ũrutĩrwo wĩra ũndũ ũcio no wambĩte kũrũgama ũguo na mũthenya nĩ tũkũheo kumia nĩ tũkwĩrwo nĩ rĩ na nĩguo ũndũ ũcio naguo tũgagĩcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩndwarĩte na niĩ rũgendo rũu na tũmũgathe na tũmũkũngũiye mũno ũhoro ũcio wagĩkinyanĩra koguo arĩa makoretwo makĩnjũria kana no ndĩrakĩharĩria kana mũthenya no ũragĩkinya rĩu mũtigakĩrigwo kaĩ gwagĩthiĩ atĩa no kanitha witũ nĩ wa mĩtaratara na mĩtaratara yothe no nginya ĩkinyanĩre nĩ twathomera kiugo kĩa Ngai kuma Thama 23 kumia 20 nginya hau mũico na ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa gũtungatĩra Ngai serving God ĩra ũcio ũngĩ gũtungatĩra Ngai tuoge kwa kanitha ĩni ndĩrenda twarie ũhoro wa gũtungatĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tuone maũndũ marĩa tũngĩgĩa namo na ũrĩa tũngĩteithĩka rĩrĩa tũratungatĩra Ngai ũrĩa Ngai endaga tũmũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũguo nĩguo twathoma mathomo macio merĩ maitũ twathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nao mangĩtũteithia ũhoro ũcio wa gũtaũkwo ũhoro wa gũtungatĩra Ngai ibuku rĩa Thama hau 23 andũ aya nĩ Aisiraeli maragĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai wao na makerana ũrĩa magũtwarana rũgendo-inĩ rũrũ makerana mũndũ agwĩka atĩa pati yake andũ a ciana cia Isiraeli ũrĩa igwĩka nake Ngai ũrĩa agwĩka tondũ nĩ covenant magĩaga nayo nĩ ngwatanĩro magĩaga nayo nĩ gwĩtĩkanĩria metĩkanagĩria ũrĩa rũgendo rũrũ magũtwarana na Ngai agakĩmerĩra maũndũ maingĩ marĩa erĩ amerĩire gũtwarana nao nao ana Isiraeli nĩ metereirwo nĩ Ngai onao ũrĩa merana na Ngai magũtwarana nao magĩkorwo magĩka ũguo marĩ rũgendo-inĩ magĩthiĩ bũrũri wa Canaan ũrĩa Ngai amerĩire na nĩ makiumĩte kũrĩa matũũraga Misiri na Ngai agagĩka ciama nyingĩ iria meyoneire na maitho mao na rĩu marĩ o rũgendo-inĩ makagĩa na ihinda harĩa Sinai kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai magĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩkanĩra rũgendo rũrũ tũgũthiĩ atĩa ona twakinya kũu rĩ tũkabehave atĩa how are we going to behave when we are there na nĩ ũguo instructions igakĩheanwo wega na Ngai ona akamerĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa akamekĩra na gũtwarana nao na harĩa o maũndũ make agĩirio nĩ gwĩka na nĩ twamathoma hau makerwo mwathiĩ kũu Ngai cia kũu mũtikanaciinamĩrĩre mũtikanaciĩhoe nĩ ngũmũtũmĩra mũraika vastu nĩho erauga ũcio gũtwarana na inyuĩ nake mũraika ũcio mũtikanamũremere tondũ mũngĩkamũremera na mwage kũmwathĩkĩra ndakamuohera rĩu hakĩrĩ conditions iheanĩtwo na nĩguo Aisiraeli mamũkĩre irathimo ici ciothe Ngai aramerĩra nao harĩ o maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka tondũ ĩno yarĩ a conditional promise kwĩrĩrwo maũndũ no nĩguo maũndũ macio mahinge harĩ o ũndũ nawe wagĩire gwĩka kana kũhingia rĩu magakĩrwo ona mwathiĩ kũu rĩ na mũgĩtwarana barabara-inĩ ĩno rĩ nĩ ngũmũhe mũndũ wĩtagwo mũraika mũraika arĩkoragwo mbere yanyu mũraika ũyũ nĩ agũthiĩ agĩthondekaga njĩra na tondũ nĩ mathiaga kũrĩa werũ-inĩ na kwarĩ na thĩna wa kwaga njĩra werũ-inĩ koguo mũraika arĩ wa kũmatongoria kũmonia njĩra kũmonia na kũrĩa marathiĩ na koguo matingĩahĩtirie njĩra tondũ nĩ matũmĩirwo mũraika matingĩorire tondũ mena mũraika
ona magacha manirie na thu na mogwati mbere yao andu a mari agitire tondu muraika wa mothani ari agie mbere yao ucio ni undu wa mbere magacoka makerwo mwathani ri ni akumarathima amarathimire irio ciao ona mahe muturire muraihu ona hari handu twathoma twerwo atumia ko gutire handu magathata gutire handu makaga ciana koguo andu arĩa magakorwo marĩ arathime na nĩ makaingĩha ona makerwo mũtũrĩre yao nĩ magatũũra mĩtũrĩre mĩraihu ũkerwo ndũrĩrĩ iria ciothe cirĩ kũrĩa Kanani mwathani nĩ akamaingatĩra ndũrĩrĩ icio ciothe ikorwo itarĩ bũrũri ũcio na nĩguo nao maingĩre bũrũri ũcio na makenagĩre guo mwathani agacoka akamera atĩrĩrĩ ona ngaingata ndungata ici kana ndũrĩrĩ ici igakorwo kũrĩa Kanani rĩ tigacingata mwaka o ũmwe citawabukuza at once ngamaingata pole pole progressively na nĩguo andũ aya tondũ nĩ twathomerwo twerwo atĩrĩ ndingĩkamaingata ũhingo ĩmwe rĩ bũrũri ũcio kana mĩgũnda ĩyo ndĩrenda mũikare na mũtũre rĩ no kũgĩe nyamũ nyingĩ cia gĩthaka no kũgĩe mahuti maingĩ ma gĩthaka naguo bũrũri ũcio mũkĩremwo nĩ kũũtũũra nĩ ũndũ wa nyamũ iria cingĩhĩtha cia gĩthaka koguo arenda kũingata athũ ici ciao kana andũ aya marĩ bũrũri wa Kanani kahora kahora na nĩguo nao rĩrĩa marauma nao aisiraeli makaingĩra makenagĩre mĩgũnda mĩrĩme mĩrutĩre wĩra ĩna maciaro aisiraeli wĩra wao warĩ wa gũkena no na mahetwo ciĩranĩro nyingĩ ũguo rĩ andũ aya aisiraeli matietĩkĩrire gwĩka ũrĩa ngai endete kontrakti-inĩ yao na ngai rĩ ngai arĩa hingie maũndũ macio tũragweta haha nao marĩ mamwathĩkĩre na mage kũmũremera no nĩ mamũremeire ona ngai ici marerwo matikana ciinamĩrĩre na matikana ciĩhoe nĩ tũgũkora na kũu mbere maciinamĩrĩire na magacihoya ona makariganĩrwo nĩ ngai ũyũ wao na nĩkĩo aisiraeli nĩ magereire maũndũ maritũ mũno ona merĩtwo nĩ magũtũmĩrwo mũraika mbere ũrĩ ũkũmonia njĩra njĩra ĩyo ya werũ-inĩ ĩkamba ĩgaturura makanina mĩaka mĩrongo ĩna kũu werũ-inĩ magĩthirũrũka tondũ nĩ mathũkirie ngwatanĩro yao kĩrĩkanĩro kĩao na ngai o matihingĩtie thenya wa ũmũthĩ harĩ o maũndũ ngai atwĩrĩire mamwe maingĩ mũno marĩa ngenda gũtwĩkĩra marĩa ngenda tũtwarane nake no ũmũthĩ nĩ aratwĩta tũmũtungatĩre nĩguo maũndũ maya mothe aratwĩrĩra rĩ namo matuĩke ma kũhinga aisiraeli marĩ matungatĩre ngai mamwĩhoke arĩ we mwene matagũtungatĩra ngai ĩngĩ no rĩrĩa matungatĩire ngai ingĩ makĩanjia kũhũrwo makĩanjia gwĩkwo maũndũ onao marĩa matakenaga ona ngai akĩrakara nĩ ũndũ wao tondũ matiramũtungatĩra ũrĩa marĩkanĩrĩte ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na noguo twathoma ibuku-inĩ rĩa Johana ibuku-inĩ rĩa Johana twathoma ũhoro wa kĩama kĩa Jesu kĩrĩa kĩa mbere aringire gĩa gũcenjia maĩ magĩtuĩka ndibei na rũgano rĩu nĩ tũrũĩ wega Jesu nĩ etĩtwo iruga-inĩ rĩa ũhiki kũrĩa mũciĩ wa Kana ya Galili na Jesu agetwo arutwo ake magetwo ona nyina Jesu arĩ o kuo na kwarĩ na andũ aingĩ no gwakinya handũ ndibei ĩgathira na tũrĩ ũhiki-inĩ na ũhiki-inĩ ũhoro wa gũkena na kũrĩanĩra na kũnyuanĩra na ndĩragĩciria hingo ĩyo ndibei yarĩ a major ingredient kana kĩndũ kĩa bata ũhiki-inĩ na koguo gĩthirĩte nĩkĩo kuonekete kwĩna ũtingiaru kwĩna thĩna tondũ nĩkĩo andũ aya mena thĩna ũhiki no ũngĩagire gũkinyanĩra wega tondũ andũ aya nĩ magire kĩndũ kĩmwe kĩrĩa magire gũkorwo mena kĩo gĩtagwo ndibei no nyina Jesu tondũ nĩ amenyaga mũriũ nũrĩ akĩra andũ arĩa marĩ kũu ndungata atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrĩa arĩmwĩra rĩ mwĩke ũguo na Jesu agĩkĩanjia kwĩra ndungata oyai maĩ mũihũrie ndigithũ icio maĩ mwarĩkia kũihũria tahiai maĩ twarĩrai mũtabania wa iruga rĩrĩ mwĩrei akunde na akunda mũtabania akĩigua ndibei ĩyo nĩ yagĩra mũno na gũkĩra arĩa makũnyuĩte mbere ona agĩthiĩ kũrĩ mwene kĩhiko akĩmwĩra atĩrĩ rĩu mũndũ ambaga kũruta ndibei ĩrĩa njega andũ manyua mahũna akaruta ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ njega mũno tondũ nĩ aiguire ĩno Jesu athondeka ĩrĩ njega mũno no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mũtabania ũyũ wa iruga rĩ ndamenyete kũrĩa ndibei ĩno yauma na ndamenyete process ĩrĩa yatũmĩrĩtwo nĩguo ndibei ĩno ĩthondeke no harĩ ndungata ciarĩ hau iria cieragwo ĩka ũũ nĩ Jesu ĩka ũũ ũrĩa ũngĩ acio nĩo mamenyire ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩaringĩkire tondũ nĩ mamenyire ithuĩ nĩ maĩ twĩkĩrire gũtirĩ process ĩtũmĩrirwo gũtirĩ ndawa yongereirwo no nĩ matuĩka ndibei koguo andũ aya nĩo monire kĩama ndungata ici ciĩragwo nĩ Jesu ciaheagwo instructions ĩka ũũ ĩka ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ
Ria tole dugata, todo tole dugata siya wira wa agaire. Siya mane irige kaga, de ino ame tole ito. Mudanya wa omothe digemanya odore ya oge koroke galera, de ino amu tole waku. Kehika ino inegeke, dife ine agire. Na omu tole wa todi ya gare, nego kinya gare mwe maodo makadiraka na makanyiha. Ona de aina mutumia mwe gaka na kehiko kega gega dira, kwa nakinyo oguo. No dreda kugatirire twathio na mbere gwathikira mugambo wa ngai na kumutungatira uria ndungata ici ciarutaga wira cikiragwo ni Jesu iko na kone cia kararirie divide ngionekire twathio na mbere na gutungatira ngai ri ihiko icio irathirite ri ngai ni aguciriukia bana Yesu asifiwe ona ikoro ciri njega muno gukira uria cirari mbere tondu divide ino yake ri yakiri njega makiria imwe ni guthiaga uguo ndirari na ugima wa mwiri Oka boka kinya tawa kinya moisho, toka koro toro wale tena toka koro to hinyere de kete mono mele ine itu. No de da kuga terele wa hinyere de yone moere na wagi mori mode ino wa moere wa kutoro no okere. We hi goyo tiyo ya go tika nere ya muadani, no ne hi goyo ya go diye na bere na komoru tira weira. Ne hi goyo ya go diye na bere komotu gata, ore ya daga go tu gato wo. Naguo ohoro wa kea motuika wa koli igeka, de ino wa moto ore da waku. Afiere tarare jega ituke ya kuagira ona ya kuagira makeria ona Yesu asifiwe demu atona corona biashara tukurutete biashara okata kimuki kira kira ri kuogia covid biashara igathira wira ugathira mbeca igathira na gwaikara uru muno tienda kuga twathi na mbere na gutungatira ngai maodo instructions iria turi he otika he gukararia ithu iria turi ndungata cia ngai maodo macio makuite mothe thini wa miturira itu Nekoriokio mareriokio nekiama kya ngai turiona maundu manene maringikite na maundu macio manene makoro mari magireire makiria ona gukira maundu maria marakiri ho mbere tanya wa umuthi koguo tukiri na uhoro ucio wa gwita mwathani thini wa miturire itu wa kumwira turore niguo tutuike ndungata njega tondu ndungata ciothe cia mitheba yothe nigukania ikenagia mumwathi Mwadhi wito na gai wito. Na nao kinya to mukenagie na kumukania ne kumwathikira. Kumukania ne kumutungatira. Mutanya wa umuthi tungiaga kumutungatira. Tondu ngai ni atwiriire irathimo nyingi muno. Irathimo icio no ciage gukinyanira. Ta icio cia ciana cia Isiraeli. Cikiaga gukinyanira hingo iyo. Na cigikaga gukinyanira miaka mingi after that. O matiakeneire maundu macio meragwo. Ni ciana ciao ciakeneire na ciana cia ciana ciao. Tondu aria ingi ni makwiriire kuria weruini. Tondu ngai ni arakaritio nio ati muthenya wa muthe ngai ndakarakario ni ithue tondu ni atwiriire maundu maingi na agatwira uria twagiire gwika niguo tunyite maundu macio mothe maria arenda tugie namo rimwona ni gikeno arenda tugie nakio rimwona ni thayo arenda tugie naguo rimwe ni maundu macio mega maria twiriragiria ma muhuro uyu wa riua arenda tugie namo no riu tungiaga kuiga uria na ithue ngai atwirite tumwathikagira na tumurutagira wira Eu maundu macio no mage kuhikaya kuhinga thini wa miturire itu eke muthenya wa umuthi rira twirutanirie muno na niguo tutuike andu acio a gutungata mwathani kuringana na uria endaga na niguo nake twamutungata nake ndari afiru undu uria bukuinĩ rĩake tukaririkanie tukerwo atĩrĩrĩ Deuteronomy nake ngai ndakĩhana mũndũ atĩ no uge undu eyugithiage kuhingia undu wothe ugĩte no nginya akahingia undu wothe wĩrĩirwo nĩ mwathani na njĩrĩirwo nĩ mwathani no nginya ũkahinga No niguo naguo hinge the conditions hari maundu twirito ni mwathani no nginya tugike riu ni tugitikira kuuta wira wa mwathani reka tutuike ndungata njega cia mwathani na tutungatagire ngai hingo ciothe nginya at times you are supposed to work for our god na kumutungatira na kumusavu even when it doesn't make sense uguo ni kugwetete kirokoini ngauga sometimes it may not make sense no wike undu uria ngai arenda umutungate we wonage taari urimu wa muthemba fulani Dukata isi siera kosi ekira mae hado jeli kanini na niguere tuika divei ne makio ni tari urimu tondu gukithondeka divei it is a process it takes time ni undu oyaga ihinda inene ona nitukiragwo divei ori ikurite noguo ikoragwo iri njega koguo ori ikarite noguo iri njega no uyu ni uhikine na uhiki ni urathi na mbere na ni divei yathira Oyo ne Jesu urathana ikira imae digithoini irichoka ituike divai andu acio meragwo ugwo ni mangionire ini kazi ya upuzi wira uyu tutikuruta tondu ni urimu turatutithio mae mangituika divai atia na ihinda ikuhie uguo na manyu na ichoke nyuo uhikini uyu ni mangeuririe ciuria ta icio
no ndungata ici ciarĩ njathĩki ciarĩ ndungata biũ ciarĩ ndungata kũna tondũ ũrĩa meragwo noguo mekaga rĩu hakĩrĩ maũndũ tũngĩgwo tuonaga tarĩ ũrimũ no rĩrĩa tũrona tarĩ ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire it doesn't make sense to us eke tũririkane atĩ ngai arenda kũringa kĩama thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ magĩrĩre makorwo marĩ mega zaidi gũkĩra ũrĩa makoretwo marĩ no nyende kuga maũndũ maigana ũna macio marĩ ma hingo ĩyo ya jesũ macio mangĩ marĩ hingo ĩyo ya ciana cia isiraeli naguo mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩu kĩa ngai no kĩratwarĩria na kũrĩ o maũndũ marĩa tũngĩka na kũrĩ o ũrĩa ngai angĩtũrathima naguo na nĩguo na ithuĩ tũngĩtuĩka a gũikara ũrĩa we endete na ndĩrenda kũrora atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũkoragwo namo kana marĩa tũgĩaga namo rĩrĩa twetĩkĩra gũtungatĩra ngai ona yesũ acibĩwe maũndũ marĩa tũgĩaga namo kana tũcemanagia namo kana tuonaga the benefits of serving God ona yesũ acibĩwe mwathani witũ agocwo one benefit of serving God is that there is prosperous there is success harĩ ũhoro wa kũgacĩra na kũingĩhĩrwo rĩrĩa twatungata ngai tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hau tũgũthomete na nĩngũmũtarĩirie atĩ bũrũri-inĩ wanyu gũtikagĩa mũndũ ũthata gũtikagĩa mũtumia kwaga ciana koguo nĩgũgakorwo na ũhoro wa kũingĩha ona ngai akauga atĩrĩrĩ mĩaka yanyu ĩrĩa mwagĩire gũtũũra gũkũ thĩ-rĩ nĩmũgatũũra koguo gũtirĩ mũndũ ũgakua ihinda rĩake rĩtatuĩkĩte rĩa gũkinya ĩnda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe twatungata ngai nĩ kuongererwo tuongagĩrĩrwo na gũtungatĩra ngai nĩ kũrĩ thogora tondũ gũtungata ngai ũgũkorwo nginya ũgĩtungata andũ ũkorwo ũgĩtungata ta thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ kũrĩ thogora rĩmwe andũ nĩ metagwo mĩcemanio ũkainũkaga ũtukũ thaa ithatũ thaa inya harĩ ciana cirathomithagio gũkũ airĩtu na anake ropes program ĩrĩa tũrarĩ nao andũ arĩa mararutaga wĩra ũcio nĩ andũ mararutaga wĩra mũnene mũno tondũ matigire mawĩra mao na matiũkire gũkũ marĩrĩhwo kana marĩinũka na kanyamũ mũhuko mokire gũkũ nĩguo mĩtũrĩre ya ciana icio ĩrĩagĩrĩra koguo nĩ kũhoro ũcio mararuta wa gũtungata na rĩrĩa maratungata ciana icio magakorwo magĩtungata ngai ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kwĩrutĩra na ũtungata wa ngai nĩ ũrĩ thogora no na ithuĩ twaruta thogora ũcio tũraruta wa gũtungatĩra andũ na ngai rĩrĩa tũrĩ mũhuro wao wa riũa-rĩ nake ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ngai ndangĩikara o ũguo ithuĩ twĩrutagĩre nake atũkirĩre o ũguo rĩrĩa twerutĩra wĩra-inĩ ũcio wa ngai na ithuĩ nĩ kuongerereka tuongagĩrĩrĩka maũndũ maitũ biacara ĩyo hingire thikũ igĩrĩ na ithatũ ũkaga kũhingũra nĩguo ũrute wĩra wa ngai ngai akamĩtheremia ĩkaneneha ona ĩkagĩa baida gũkĩra ona ũrĩa ũngĩhingũrire thikũ icio ũrarutaga wĩra wa ngai mwana yesũ acibĩwe icio ticio tũgĩtaga ciama ĩĩni tondũ ũngĩkĩtua nĩ ũhingĩte thikũ igĩrĩ na nĩ ũkona baida nenanene gũkĩra rĩrĩa ũngĩarĩ ho-rĩ kĩu nĩ kĩama tondũ mwĩcirĩrie witũ na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ o ũrĩa ũragĩikara biacara-inĩ yaku nĩguo kastoma magũka ingĩ nĩguo baida ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ no haha nĩ ũrerwo ũhinge na baida ĩrĩneneha nĩ ũhoro wa kĩama kĩa ngai na nĩcio tũraria ũhoro wacio na rĩrĩa twerutĩra wĩra-inĩ ũcio wa ngai there is success in our lives koguo niĩ nawe tũtikananogio nĩ kũruta wĩra ũcio twĩtagwo wa ngai tũtikananogio nĩ gũtuĩka ndungata njega cia wĩra wa ngai kũmũtungatĩra mahinda mothe tonake nĩ arĩtũroraga mĩtũrĩre-inĩ itũ tũgakoragwo tũkĩongerereka tũkĩgacĩra maũndũ maitũ magĩikara wega ona yesũ acibĩwe ũndũ ũrĩa ũngĩ kwenda kũgweta ihinda rĩrĩ atĩ rĩrĩa rĩothe tũgetĩkĩra gwathĩkĩra mwathani na tũtuĩke ndungata njega-rĩ nĩ tũrĩgĩaga na ũhoro wa gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ indo icio cirehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wathĩki andũ arĩa matarĩ matathĩkagĩra ngai ihinda-inĩ ĩyo ya tene ngai nĩ amaherithagia ona makareka ũndũ baibũ-inĩ mũndũ nĩ akire ona na akĩherithio nĩ ngai nĩ ũndũ ũguo tũkona mũthamaki Saũlũ akĩherithio nĩ ngai nĩ ũndũ wakwa wa gwathĩka tũkona mũthamaki Ahabu akĩnyarirwo ona akĩũragwo nĩ ngai nĩ ũndũ wakwa wa kũmwathĩkĩra tũkona andũ aingĩ metĩtwo nĩ ngai no tondũ wa kwaga kũmwathĩkĩra-rĩ tondũ wa kwaga kũmũtungata kũringana na ũrĩa meranĩte nake-rĩ rĩu akamaherithia ona akamoraga no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩhokaga mwathani na tũkamũtungataga ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ nĩ arĩtũheaga gĩkeno kĩu ona thayũ mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkarutaga wĩra na tũgakenanagĩra tũkagĩaga na mĩcara na tũkamĩkenera tũkagĩa na bamĩrĩ na tũgakenagĩra bamĩrĩ ĩyo
tukagiaga na maundu maya twina mona tukakenagio nimo ona tukagia besha na cigatukenia rimwe twana thukuma na tukagia na indo nyingi na cikaga gutukenia ona cigatuima thayo rimwe twanagia na family handu tureherage kindirio na thayo na maundu maya marumanagirira na family tugakorwo nirio etwaga thayo nirio twaga gikeno tondu hari undu tutareka kuria ngai arenda maundu maya mothe turikaga angikorwo ni guthoma urathoma angikorwo uri wira-ini angikorwo uri family-ini any situation in your life iria ungikorwo uri angikorwo ni ukwenda gikindirio angikorwo ni ukwenda thayu angikorwo ni ukwenda gikeno undu no gutungatira ngai na kumutungatira na uria endaga rimwe twanatungatira ngai na uge witu na umenyo witu na uria twendaga na tukamutungatagira na conditions citu ukamutungatagira riria we when it serves you best no riria utaraigwa to kumutungatira ugaikara uguo uguo niguo gitumi kimwe giatumaga ciana cia Isiraeli tuike cia kuherithio ati rimwe ni maratungatira ngai rimwe ni maregire twitwo full time wira uyu ti part time wa gutungatira ngai it is full time riria uri mucii riria uri wira-ini riria uri haria hangi ona thabari-ini utuike ndungata njega ya ngai na kio gikeno kiria kiumaga na iguru thari uria umanaga na kuri na iguru ucio niguo uri ukaga thiini wa muturire waku undu uria ungi ni atiriri riria twatungatira mwathani ni tukuhanana na Jesu we mwene ni tukuhanana na Kristo twetaga wa Kristo a Kristiano tondu tumite hari Kristo na niwe Jesu na riria twangitungatira ngai ni tugithiaga tukahanana nake tondu uguo niguo mwathani endaga tuhanane na Jesu Kristo na tuhanane na Jesu Kristo ri ni turionaga andu aria angi uria Jesu we mwene amonaga ni turi tiritaga andu kana tugekaga andu maundu maria Jesu Kristo ekaga andu aria angi tondu rimwe ni undu wa umundu witu ni undu wa uhinyaru wa umundu witu na mehia maria tukoragwo namo na caitani akiri o guku ni atugeragia na rimwe tukagwa magerio-ini twanakorwo tugika andu aria angi aria turi athiritu imwe aria tuciaranairwo nao amwe aria twendaine na tuyaine tukagaga kumeka maundu maria mega rimwe tukamarumiriria mbara rimwe tukaria ndeto njega itari ciao rimwe tukaga kumateithia ona turi na uhoti wa kumateithia rimwe tukaga kuma encourage ona riria marabatara encouragement iyo tukaga kumacerera ona riria maragerera mathina twanaga gwika uguo no riria twatungatira ngai twatungatira ngai na kinyiri ngai ni aritutaithagia kuonaga uria Jesu atuonaga ati Jesu ni atuonaga turi andu ake ni atwendete muno ati uguo nawe niguo urionaga andu aria angi ukagia na wendo mukiririru hari andu aria angi ukahagia na uhoro ucio wa gukiranireria tondu na turi andu oru uguo na ni twihagio no muthe no twihitio na ndagikeno no turehia ri riu mwathani ni atuohagira ndatuthinikanagia biu ona akarikania na ithuĩ na agatuherithia na agatunina ni atuohagira na notha ciake turi muoyo muthenya wa umuthi notha ciake turatura nake muthenya wa umuthi riu ri tha icio cia ngai na nicio cia Jesu Kristo tondu niwe murwe no cio na ithuĩ turigiaga nacio hari andu aria angi riria andu aria angi ona matuhitiria ri tukamohera tugatwara na rugendo ona riria matuikite uru na maritie ndeto citu ri ithuĩ tukamekaga o wega tondu uguo niguo Jesu ekaga andu aria mamwihokaga undu ucio ungi ri riria twathiĩ na mbere na gutungatira mwathani ri ni turithiururukagirio ni andu aingi a thiritu itu aria maritutaithagia guthiĩ rugendo ruru tugathiũrũrũkio tũgathiũrũrũkĩrio nĩ andũ tũkagĩa na network ya andũ aingĩ a Kristiano arĩa marĩkoragwo hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũtiũmbĩtwo tũthiage tũrĩ ithuika rũgendo rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ mũno rĩrĩa ũtarĩ na mũndũ ũngĩhũgũkĩra ũmwĩre maũndũ marĩa ũragerera rũgendo rũrũ no rũritũhe mũno angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũũmĩrĩria rĩrĩa ũkuĩrĩirwo angĩkorwo ndũngĩkorwo na mũndũ ũngĩtwarana nawe rĩrĩa ũrathiĩ ũthoni rĩrĩa ũreka kĩhiko wage mũndũ ona ũmwe rũgendo rũrũ no rũraihe mũno no rĩrĩa twatwarana na mwathani na rĩrĩa twamwathĩkĩra na rĩrĩa twetĩkĩra kũmũtungatĩra rĩ mwathani atũthiũrũrũkagĩria na andũ ake aingĩ arĩa mateithagia rũgendo rũrũ rũkahũtha rĩrĩa wabatara ũmwe witũ nĩ twerwo twĩ na memorial service nĩguo ũndũ wa ũmwe witũ ndikoni witũ wa John na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ ũcio rĩ nĩ tũgũthiĩ tũrĩre nake ihinda rĩrĩa ararĩra ũguo nĩguo mwathani ekaga agakũheaga andũ agũkoragwo nawe rĩrĩa ũramabatara koguo we ũtarathĩkĩra mwathani we ũtaramũrutĩra wĩra rĩu nawe nĩ ũrĩkĩaga andũ a gũgũthiũrũrũkĩria rĩrĩa ũramabatara reke twĩtĩkĩre kũruta wĩra wa mwathani reke twĩtĩkĩre kũmũrutĩra wĩra nake nĩ agũtũhe that connections ya andũ arĩa marĩtũrutithagia wĩra ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gũtungatĩra mwathani rĩrĩa twatungatĩra mwathani rĩ
Nyo tuwagagerira ona wetekio. Our faith is increased. Yatura tugatira ngai. Andu aya ma edukata meragwo ni Jesu ikou ikira mai digitho ta hari utwara hari hangi. Dukata icire wetekio wao hari Jesu no ngarereirwo. To ni monire ngeke ni kiama kiaringika. Na kogwo nae kwa matio Jesu no ri. Ni magendire kumenya no. Ni magendire gutwarana nake. Tondu uyu ti mundu wa kawaida ureka kiama ta kiu. Toro Jesu ina rutu wake hingweyo ona othereciria gwitikio ona ongereirwo muno hariwe na niguo mangihotho na kurumirira Jesu muno tondu ni mona mundu uti wa kawaida ni aringa kiama gitari kiaringo ni mundu ungi ya turatungatira ngai uguo niguo mwathani ekaga agaturingira ciama icio turauga maundu maria marakwita makariuka na makagira muno naguo witikio waku naguo gakoro ongerekereire unenehete gukira uri urari maundu maria mangiraga guthiniria makagaga guthinia tondu witikio waku ni murumu na ni munene ona Yesu asiviwe witikio uria twagiria gukorwo twi naguo riraga andu angi riria mathina maringaringa gwaku riria maundu maguoya maringaringa ndwagiria kuhingura murango ucio utari na witikio muiganu tondu ungihingura murango ucio ukorane na mathina macio na maundu macio matwikagira guoya no utwika wa kuhotwo no utwika wa kunyaririka no utwika wa guthinikania no utwika wa guthira no riria wahingura murango riria mathina moka o magaciamania na kindu gitakwo witikio wa utwikaga muhotani riu niri ihoya ria kuhari ithuothe tungitwika hotani tungitwara na mwathani tungimurutira wira uria mwathani twiranite nake twike guo nake aturathimage ngirikia no njuge atiriri ona towe ni twagire kuutira mwira mwathani ri ona towe ni twagire kumutungata ri tondu icio tinde tongeni ndiraheana ni towe uguo ri rimwe twaneheana excuses kana igiria kana itomi iria cigiragia turutira mwathani wira we ngai no we I'm very busy we ngai no wahaira wira uyu I'm very busy we ngai no we ukaheana itomi ona ukaugaga nie ndiri na hinya ona ndiri na ndiri na kiheo kiu gia gwika uguo enda kuga atiriri uhoro wa gutungatira ngai ni wa mithemba meingi na nio ria ndirathungatira ngai naguo ringi we agwetire undu different utungatire ngai na njira yaku na ni undu wogwe aturathungatira ngai ona atuhayaga umenyo na agatuteithia kumenya ni eria riku aragwita utungatire ngai ringi ona no eria ya family yaku tungatire ngai na njira ona kurera ciana icio ringi no wira wa guka kuthomithia ciana ici tuthomithagia guku church school ini urute utungata ucio ringi no agwite utuike muthuri wa kanitha ona ringi utuike mutungateri ona ringi utuike mwana siasa uteithiriria itura na bururi utungata ni munene na mugundo uyu wa mwathani ni munene muno koguo utungata ni munene undu uria munene ni atiriri ati ithuĩ tũngĩkĩhota gũkĩmenya harĩa mwathani atwĩtĩire tũtungate nĩguo na ithuĩ twatungata irathimo icio ciothe twatarĩrio ciarĩirwo ona Isiraeli na tũrerĩrwo ũmũthĩ ituĩke cia kũhinga ona ciama nene iringĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ marĩa marakuĩte matuĩke ma kũriũka na matuĩke ma kwagĩra mũno in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit tuge Amen. Thank you so much, our student minister. Nikiugo kia goro kinene muno. Ate tutuike agutungatira ngai. No na weheani urato kuruta ona muthenya wa umuthi na utungata. Ni tondu utungata tondu wira wa ngai ni muingi. Uguo mwathani akurathime muno. Thengio ni tondu aguturirikania. Ni twathoma maundu maingi. Ate ni tukurathimwo na ngai ni agutuika wega. But with one condition. Utegutungatira ngai ingi. We nĩwe ũĩ ngai ĩrĩa ũratungatĩra niĩ nĩ niĩ hakwa mwene o mwendwa ĩthuthurie na twĩrire nĩgetha maũndũ macio ngai atwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ makinyanĩre Bwana acibiwe ngai akũrathime mũno our student minister nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ngai na njĩra nene ũguo narĩo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩheana rĩa gũtungatĩra ngai na njĩra ĩngĩ na indo citũ na tũgũtongorio nĩ Elda Rũgũia
namba citu cia paybill ni tondu andu aria maratwirorera kuma YouTube ni paybill itu ni 168542 Amokeragado shito nevekete nevekete magegania dige hota gotareria dige hota gotareria dige hota gotareria nevekete magegania dige hota gotareria Kei tuhoe. Netuwa kabere ine yaku gaithe wito, tokia dagogo shokalia gado, ona grosi ito gaithe wito neikeneta neto odo otugi waku gai. Todo otugi waku no atene na tene. Netegyo gaithe wito neto odo ni ototigetie, nogato leke, nogato heihida liago kathe ino wake kogona giaku gaithe wito. Nekio netroka bera ine yaku gaithe wito grosi ito ikenete sina gado nyinge. Togegote ya muno mudhamaki wanene neto dole ya wetu ekeire. Onagoto tigia gaithe wito nagoto heme humo ya muoyo netrago chokalia gado. Neotura adhimete na maodo maige onogatura adhima toki magana na toke hoduka. Neotura adhima aginyali ato ikalita na famere sito meshe ine. Ono gaturathima gaithe witu ona rira tuguthie komatha na nikio gaithe witu nitwaririkana tugiuka thaino wa nyumba yaku twekuira ngatho iria mwathani cia indo iria tuhete tuokana cio mwathani na ndo stable kia moko maitu twaciruta nigetha mwathani cikaruta wira waku leo ici mwathani twacineana wira ine waku gaithe witu twahoya ciamure na kuria mwathani ciguthie nigetha mwathani cikugocithie na nigetha wira waku uhuthe riria uguthie kurutika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na wandu angi mwathani aria ngaithe witu turathimite tondu ni turathimite na indo nyingi nituo kana imwe iria wathanite ciukaga nyumba-ini yaku cigicunji gia ikumi ngaithe witu o ta uria Malaki ithatu yugite ati ni urirathimaga ona ngaithe witu ugatukiririria riria twarehe ngaithe witu cigicunji gia ikumi thiini wa thitoo yaku twahoya mwathani irathimo icio cigie hamwe na ithue ngaithe witu mawira-ini maitu igie na ithue thiini ngaithe witu ya kuria tumathaga ngaithe witu urathima wira wa moko maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nacio thuthi na memenyi ngaithe witu uria iria ugwetete thiini wa ibuku riaku twahoya tukanirie
na nigetha mwathani tuhote gaithe witu kuthie na mbere na kuruta wira tukenete na tuthie na mbere gaithe tugukugoca riria tukuona magetha gaithe witu thiini wa mawira maria turathimite namo ni kuri andu guku mwathani marahoya gaithe witu maturitie maru angi makanyiha mbere-ini yaku magikuhoya mawira ni twahoya mwathani tuika wa kuhingurira mawira macio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gaithe witu tuika wa kwararamia mihaka gaithe witu ta uria waiguire ihoya ria Jabesu ithe witu ugituika wa kumurathima o kumurathima na ithuĩ mwathani twahoya u kurathimwo niwe twahoya u kuonekanirwo niwe maundu-ini maitu me mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo naguo roho mũũru ũrĩa ũũkaga ngaithe witũ tũkorwo nĩ hinya ona tũkorwo nĩ thayũ rĩrĩa tũrathiĩ mawĩra-inĩ ona rĩrĩa ngaithe witũ tũraruta mawĩra rĩrĩa tũraimagana na tũkĩhũndũka nĩ twahoya ngaithe witũ ũtuĩke wa kũingĩrĩra nĩgetha mwathani tondũ wĩ mũrũi mbara wa kũgegania wee ndũrĩ mbara ona ĩmwe ĩngĩkũhoota twahoya thayũ waku na gĩkeno gĩaku ona wega waku ũtũiganage mahinda me mothe twahoya guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru twahona twacokia ngatho nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu mahinda manyu na indo cianyu na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa our student minister nĩ ũndũ wa kaũndũ kau agweta kwĩ ndĩmwe andũ monaga andũ ta mareka maũndũ matarĩ na mĩbango no maũndũ marĩa tuĩkaga mothe makoragwo marĩ na mũtaratara it is true mũthenya ũrĩa watanyĩtwo wa licensing yake warĩ wa Sunday ĩnwe roka no nĩ ũndũ wa maũndũ mati make nĩ ma wabici ciga igũrũ kũrĩ we ũhoro ũcio ũratindĩkangwo kabere na tondũ tũrutaga wĩra na kalenda na nĩ twamenyaga atĩ mũthenya ũcio wĩho nĩkĩo rĩrĩa twahoirwo mũthenya ũrĩa kanitha ĩngĩhũthĩka nĩ andũ arĩa mararuta wĩra tũkĩheana mũthenya wa mweri ithatũ tondũ tũtigakorwo twĩkuo rĩu rĩrĩa ũratĩrire na andũ acio nĩ mebangĩte atĩ nĩ mekwenda kũrutĩra wĩra gũkũ nĩkĩo kĩratũmire mũigue twacenjia ũguo ũndũ tũtagakorwo tũrĩ gũkũ mũthenya wa Sunday nĩgetha tondũ maũndũ marĩa mamwe megwĩka matingĩhota kũmeka tũrĩ gũkũ na nĩ marahoire ciumia igĩrĩ nĩkĩo gĩatũma mũigue atĩ Sunday tũtigoka no district icio twagweta nacio tũtikwenda andũ ma hana ta mekũhĩngĩcwo district icio ithathatũ kwĩna maũndũ iranyitanĩra na rĩmwe mũthuri ndangĩhota kuma haha thiĩ harĩa hangĩ nĩkĩo mwaigua district ya thĩndĩgua na ya mbahiga-inĩ na ya mũringoti na mũthithi na mbũrĩria na tent of prayer acio nĩ magoka gũkũ nĩgetha manyitanĩre maũndũ mau tondũ athuri matingĩkorwo me kũndũ kwĩrĩ gũtiganĩte aya angĩ othe twamũthaitha mũtikanoke gũkũ mũgathiĩ kũrĩa mũkwĩrwo nĩ elders anyu na angĩkorwo wĩ hau na ndũĩ district yaku please ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ũtigwo hau nĩgetha tũkwĩre harĩa ũrĩ na tũkuonie elder waku nĩ ũrĩkũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũcokeria ngatho rĩrĩa twarũgamĩte haha Sunday kwĩ indo twahoire na tũkĩmũhoya mũtũhe kana mũrute wĩheani wanyu ta kanitha and we want to thank God tondũ andũ nĩ maheanĩte itĩ igakĩra ũrĩa tũigaga na no gũcokeria Ngai ngatho andũ nĩ maheanĩte kĩhunjĩrio andũ nĩ maheanĩte metha nĩ ĩrĩ haha andũ nĩ maheanĩte itĩ cia vestry andũ nĩ maheanĩte handũ ha kũbatithanĩria andũ nĩ maheanĩte handũ ha gũthomera na tũgetĩkĩra atĩ Ngai ũcio ũmũheaga indo akĩrĩrĩrie gũthiĩ akĩmũheaga na again waigua nĩ ũkwenda kũheana kĩndũ
duri hado gide radio ona kole to igati gaiti shiga dete shiga shiga dete daiga na kogo mudi mo kehe anaga nigeza maudu mare mo de mafagetu matuke mago kinyanira twashe mandi hede yo mudanya wa sande uria mo kufaga na elda na district yanyu ido shigio imo igio ne kabere kure na maudu marathi makiruta go mawira marathi makiruta go ugite idio ne gai no hota ukohe ne takedo gya kubere no go tuika ya kwa mukirwo na gatho ale mali mwana ushiru mutigero na guku no mwatu kuma no wega mwone ate shuma shugo shake iru guku mwana kwena isisio hale ya lugongo ale mali ja tondu rimu andu no moka na makoyo na magathi watu kuma ulole hale ya jo kirona naja ni uku na hohena isisio irathi gikira guho na maundu maya mothe mali yake ka ni undu wawe heya ni wanyu gai wa muya mweke wega na murathime. Once again, we are proud to be associated with you. Deacons, aleo de maregoko, tuatu akuma motiko ime, mudhi hale hakuwaya. Ito kwara nilia one or two things. God bless you. Thank you, our chairman. Negoto menyi dia maudumashio, netodo mothe ne maito. Nerehida rere, tokurugama na iguro, tuine rebo number 273, iria jero, na 216, iria goro, adu amodha maki, turugame na iguro, turekie gedomo. Adu amodha maki, inagai mogedie. Oh, no.
mutha mwega na mutugi ni twagucokeria gatho amukira gatho muthamaki mwega ni tondu no abaniria na ithwe watukagetagate na kirekiro mwathani rege ni tondu ni coketie mahoya mera tukuhoira na twaguthaitha ngai waria na ngoro citu na waritie na ithwe ngai rege ni tondu wakuhuthira ndukata yaku gukinya ndumiriri yaku mwathani thiä na mbere na kå mwä wega na kå magu ta maguta Jehova Ngai na nä getha ona gä tungata ciana ciaku na gä tå tungata må thamaki mwega onake å må ihå rä rä rie mwathani ona ciaranä å cio watwä rä ra Ngai onake å reke cikinyanä re thä iniä wa må tå rä ra wake na bamä rä yake tå gä coka kuma må thamaki twathitha å twarane hamwe na ithuä no tå tware mä ciä-inä itå Ngai kwä ra gwothe gå tigarä te na må thenya wa må thenya wa må thä mathaa macio matigarä te Ngai tå rä ithia kwä ra kwä nye kä nduru mwathani twagå thaitha ona må thenya wa Sunday ucio twerwo tå kagä a na district break ona rä a magokaga kwä ra gwothe tå gakorwo mwathani å gatwarä ria Jehova Ngai tå hithethagio nä rä aku Ngai harä a Satani atangä tuona and all the counter attacks of the enemy mwathani nä rä a twarathimwo nä we Satani nä ndakwä gocithia we want to declare he has no part in our lives, O Jehovah. Na twaiga atä tå rä arathime Ngai tå gä thiä na tå gä coka arä a matanahota gå ka nä tondå wa maå ndå maragerera maritå Ngai monekere Ngai ciranä ro icio watwä rä ra makinyanä rie Ngai na nä getha magä a na hinya wa gå kå goca må thamaki mwega thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo må thamaki tohona å cokia ngatho wega na endani waku Ngai nä ogota nä wa må theru yoikana irä na ingo ciothe amen Bwana asifiwe, ada togo togora gia mwedenya wa mwode, ni spouses, aerodas, na nitoa shokeda gai gado, na tukanyi hamono, nitodo wa mwada ni gotuhe, hidarigida gotu ugata, nitodo togo otuero, wira wa gai ni mwige. God bless you, na nijeta wa Monica Kefushi, na nigena ire gai, nitodo wa kuhonokia, na nodelamu hudaitha, adhia na bere na kudodeka, nitodo nuototodeka. Bwana asifiwe, mugena kiumia kega, kiumia kena gekeno, kiuma kä na ciaranä njega na Ngai amå rathime na bamä cianyu God bless you tå rå game na igå rå tå heo rwä mbo nä kwaya.